Muthikiriria wakwa mwathani agocwo oaini mwega thabatu njega ni undu wa Ngai witu o hari ori reke ngunyite ogeni ukore tugithoma hamwe nawe twaranirie tucokanirie na tuhoe mwathani na tumugoce muthenya wa muthi tuguthi na mbere na kwiruta historia ya kanitha haria turakinyirie ira na nigetha tugithie na mbere na kumenya rugendo ruru rwitu rwa guthi mucio wa matuini. Muthikiriria wakwa ndirakwirire turathomire horo wa mundu gwitwo muthamaki gwitwo Herode. Ndirakwira atiriri hatiri na bata wa tuthome history ndaihu yana kuu thutha angikorwo ndiri no ndu gwika thiini wa ihinda riri. In other words ni kuga atiriri, we want to dwell on the present truth. Naguo maya ihinda riri ni atiriri ni ati Kristo akirie gucoka. No riu ni atiriri maundu maria mekirwo mari kionereria kia maundu maria megwikika. Ndirakwira Herode okire ihinda ria gukaria Jesu rita ria mbere, na Herode akirirwo ni muthamaki wa Roma na nigetha orage Jesu, na riu nagiririe kanitha guthi na mbere. Na riu Herode hakuhi guthurwo, Herode no ko ni mwikire, Herode ni agwikirwo, na Herode oyo ri agwikirwo no getha agerie kugiria Kristo gucoka ihinda ria keri, na Kristo ni aguka. Reke tuhoe tuingire thiini wa wiruti witu tumenye atiriri etitheru Kristo ni aguka ndegutira. Tuhoe. Papa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaguthaitha uthikiririe ihoya ritu, tuiguire tha, tuhe ugi uria umanite na kuri we, tuhe roho waku mutheru nigetha tukiruta hwaini wa muthi twi hamwe tumenye wega waku na tuigue mugambo waku. Nya wa muthi ni muthenya mutheru, ni muthenya waku mwamure ethurire we mwene na ugituhe tuhurukage. Ni thank you ni gutuhe kihuruko kiu. Korwo hamwe na ithuĩ tukiruta historia ya kanitha uria twaranite na kanitha thiini wa ndumiriri ya makanitha mugwanja. Ni thank you Baba witu, korwo hamwe na ithuĩ, ambia na ithuĩ, no rikia na ithuĩ ritwa ni Kristo Jesu mwathani witu, amen. Thikiria kwa waino wa muthi, reke tuthie thiini wa ibuku ritagwo kuguũrĩrio 12. Tukoretwo tugithoma ndumiriri ya araika atatu, na riu tukoretwo tukithirwo muno na muraika wa gatatu ni uri uratwita tume thiini wa Babylon. No riu ri turakinyire hau ri turauga mwathani ni aratuonia undu ungi. Kuguũrĩrio 12 rauga atiriri, ningi ngioneka ũrirũ ũngĩ igũrũ. Ukioneka ũrirũ ũngĩ ki igũrũ, ũrirũ ũcio wonekire igũrũ ni atiriri, ũrirũ ũcio wonekire igũrũ, ũrirũ ũrĩa wonekire igũrũ ni wa ati niguo na mundu wa interrupt na dinamenya gitumi kira tumorochiri. Niguo ukioneka ũrirũ ũngĩ mũnene igũrũ na ni mundu wa nja wehumbĩte ni mundu wa nja wehumbĩte nguo ndune
nema akejokere ringi I'm sorry nene ndo agotinda ngikoguo mundu rahura thimo na ndiraciria renda guka ninge gukioneka oriro nge iguru na ni mundu wanja wihumbite riua na akinyete mweri na maguru make na akagia na thumbi mutwe ya njata 12 na ari na ihu na ni gukaya akayaga akiromagwo akirwo ni ruo akiriwo ni ruo rwa kwenda guciara otho marangu jiora thi handu haha murata wakwa na gugicoka gukioneka oriro nge iguru na atiriri ni ndamathie nene ndune muno ina mitwe mugwanja na hia 10 na mitwe yayo yari ikagia na managi mugwanja ma unene na kio githita kiayo gikugia tene gicujui kiayo gia kururetie njata cia iguru gicunje gia ithatu gigagicirekania thi nayo ndamathie yo ikirugama mbere ya mundu wanja ucio wakirie guciara niguo aciara iria mwana wake nake agiciara mwana wa kahi uria ukariiraga ndurire ciothe na ruthanju rwa kigera na mwana ucio wake akihurio iguru agikinyio kwi Ngai o gitine giake gya uthamaki nake mundu wanja akiura agithi weru-ini kundu athondekeirwo handu ni Ngai ati onjoragirwo kuuma tuku 2260 tukomba gukinyia hau gicuiko kia mbere. I would rather request you to let me read the same na githungu na nigetha riri tuerewe ningependa pia kusoma this the same message with the English language so that we may get the correct intent of this message na nigetha nijue andu aingi thiku ici ono koendera hujara ku matiwe gikuyu kivio yauga atiriri and there appeared a great wonder in heaven, a woman clothed with the sun and moon under her feet, and upon her head a crown of 12 stars. And she, baying with a shout, cried, travailing in birth, and pained to deliver, to be delivered. And there appeared another wonder in heaven, and behold, a great red dragon, having 7 heads and 10 horns and 7 crowns upon his head. And his tail drew the third part of the stars of heaven and did cast them to the earth. And dragon stood before the woman, which was and his tail drew that part of the stars of heaven and did cast them to the earth. And the dragon stood before the woman, which was ready to devour her child as soon as it were born. And she brought forth a man-child, who was to rule all nations with a rod of iron. And her child was caught up in God into his throne. And the woman fled into the wilderness, where she had a place prepared of God, that they should feed her there 1,260 days. Hivi twakora metri murata wakwa muthenya wa mothe gwenda tuthome history ya kanitha turi muthenya wa ira turerutire turauga atiriri Herode aciari awatwirwo muthamaki ni Roma na nikiaretwo Herod the Great, the servant of Rome, miaka 40 Jesu atanaciarwo. The reason was nigetha Jesu akirikia guciarwo ri hatiri undu ungi ugwika no kumeria Jesu amurage. So in other words, dragon ino nene dune no hau niho kindu kia mbere na haha ri ndi tuthomete ciugo cia urathi na iko tuthomete nawe urathi ri ni ngwenda coke thiini wa presentation ciakwa ciana kuu thutha uthome ria yugaga urathi na cionereria cia urathi kana science and the language of prophecy. Number 1, nyamu yonanagia uthamaki, hia cionanagia mothamaki na haha ni handu hena bata muno. Hia cionanagia kings aria marathana from that kingdom. Nikio igwa dragon ino ina mitwe mugwanja na mitwe ino yayo mugwanja ri ina manage ugwo ni kuga there are 7 kings. In other words, Ngai aratuguuriria hitho ya kuma hindi nginya gucoka gwa Kristo hinda ria keri tondu no ukuona mitwe ino mugwanja thiini wa kuguuririo 17 ta irima mugwanja iria mutumia waikariire na mitwe no heici mugwanja ni athamaki mugwanja aria marahoka gwathana ihinda riri ria nyamu irikitie kuringwo iringa ria gikuo na ikahona. Ti murata wakwa
kanitha wa Ngai uroneka uri mutumia, na mutumia uyu uri ni mutumia wa uroneka ari mutumia mwega, tondu uguo niguo Ngai ekuga. Ni tondu riri ni tondu mutumia aringithanagio na kanitha, na uguo niguo ukwenda umenye mutumia hingo ciothe niki ni kanitha. Ngai arauga Zayun, mwari wa Zayun ni amutuite ki mutumia wake o mbere, ucio niwe atuite mutumia wake. Na agacoka akauga atiriri thiini wa marua ma Efeso, Paulo agatwandikira atiriri ugitwe ko ni kanitha wa Kristo ria gurire na thakame yake, nigetha authambie ukinye kwaya gutuika muhiki wake. Kristo aroka kuhikia kanitha. Ndenda kuga ndeto ici niki nikio gera tumathika hora ni tondu ni kugite na urutani wa kuga atiriri mutumia uyu waku uri 12 ni Maria. Na niki geto majuge uguo ni tondu mutumia uyu ti Maria. Maria ari mushiriki wa kanitha uria waciarire Jesu eranirwo mugunda ikambiriria 3 mweri wa 15 mwathani akiuga thiini waku ni gukagia mbego ya mutumia mundu wanja ucio niwe ukaringanya mukiongo. Uguo kanitha wa Ngai wambia mugunda ri, na ndikio ngwithie ndigucoka history nene ri, ukurite uri kanitha wa Ngai, tondu kanitha ni andu aria metetwo ni Kristo, andu ametetwo ni Ngai. Na nikio rona hingo ciothe language yugaga gwitwo, na ni ho language yetagwo na Kilatini ecclesia. Eke ni kuga andu metetwo magacokanira hamwe. Ecclesia ni andu metetwo magatuika kanitha. Kanitha wa Ngai uturite uguo. Uguo haha turi na indo igiri turona, ni gwenda turore ni mutumia ukinyete riwa, kinyete mweri akehumba riwa na kirauni kia jata 12. Urona atia kanitha wa Ngai wakirwo iguru ria tumwo 12, no kanitha uria wari mbere wagitwo iguru ria mihiriga 12 ya mundu gwitwo Jakobu nicio irauni 12. Inene we Jesu oka athura thiini wa kanitha wake andu 12, ahanda kanitha ucio iguru riake, amamba matuike nio. Na nikio thiini wa Jerusalemu jeru nikio rona ni mirango 12, na o murango uri na ritwa ria muhiriga umwe. Na cio ituge ici 12 mahiga ma 12 mari na maritwa matumwo 12. Marata wakwa, it's the same church. Kanitha uyu waka wakinya ta Isaiah ni arauga Isaiah kenda tarore muiritu ni akagia ihu na ni agaciara kahi no thamaki wako ciara-ini ciake. Akinya Jesu aciarwo ni mutumia, na acia mutumia wa muciara thiini wa kanitha ri, kana gaka gaciarwo ni kigakora murata wa mwathani, ni kigakora ndamathia nayo igetereire na njira nene muno. Ndamathia no ha niho tukwenda ninge tumenye tuherute tumenye atiriri language ino turathi tukiheagwo ri ni nditu muno. What does it entail to? Niki giki turerwo kuguririo 12 muhari wa mugwanja. Ikiriria tuthie kahora umuthi tondu ni gwenda tutaukwo kuguririo 12 muthenya muhari wa mugwanja rauga atiriri na riri gukigia muhari wa kana na gicoka ngiona iguru urirungi ni uriro wa mbere yona ni mutumia niwe tuona na ihu arenda guciara na ni ararumwo ni kana kanitha o hindi no miaka 40 tigitie kanitha uciare. Uririkane uhetwo matuko mchumia 70 kana miaka 470 kuma hindi iria Ngai augire ni ndamuhe muthondeke nigetha Kristo aciarwo anine magongona na athondeke mauru mothe. O hindi iria tigitie ndamathia harurukio ka ena mutwe mugwanja na ndamathie tuirerorete thomaga urathi. Na ndagwirira atiriri murata wakwa, shaitani ni muthomi wa urathi na njira nene muno. Nioi mahinda ithu ni ituraga guthoma ni athomire amenya andu aya ciumia 7 ni ciathira na ciumia 7 ciathira ni kigwathiaga na uko ndwanyitire hindi wege twathomire. Reke tucoke Danieli 9 tuigue ni kigeka kaga thutha wa ciumia 70 guthira muhari wa 20 na inya. Atiriri itura ria nyuri twirirwo o itwiro ria ciumia 70 itura riu ria mure riene hamwe na andu anyu onao nigetha hagie na kimurata wa mwathani, nigetha hagie na ihinda ria kunina omaramari na ria gutigana na mehia na ria kuhorohia waganu. The church was to go under new reformation, under new construction. Uririkana kanitha wa Ngai wari umwe na hekalu imwe thiini wa Jerusalem,
na neho Ngai aramera inyuĩ mũhetwo ũguo nĩ andũ ake Isiraeli na mani na waganure ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũre ũrũmĩtio ũhoro ũcio wa ũthingu nĩ ũrĩkũ? The gospel, ũhoro ũrĩa mwega wa kũhonokania. Gospel, ũhoro wa Ngai. Tathikĩrĩria mũrata wa Mwathani, the gospel, ũhoro ũrĩa evangelion, ũhoro ũrĩa mwega ũrarehwo no ate kaĩ makĩrĩ mega atĩa magũrũ ma mũndũ ũcio ũrakinyanĩria ũrarehe ũhoro ũrĩa mwega? Ũhoro ũrĩa mwega ũrarehwo nĩ Jesu Kristo, niwe ũroka urehwo no tũre tene na tene. Namo maũndũ marĩa manoneka macio nĩ kĩmahingio marĩa manarathwo nĩ anabii. Ningĩ ũrĩa mwamũre mũno rĩ ekwo atĩ aitĩrĩrio maguta. Nĩ ũrĩkũ ũcio mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta? Atĩrĩrĩ, igua no menye wega atĩ nĩ gũkagĩa na ihinda rĩa ciumia 7 na kuma watho waheanwo gũcoke gwakwa Jerusalem nginya rĩrĩa mũtongoria koneka ũrĩa mũitĩrĩrie maguta. Ngĩciumia icio 62 cia thirarĩ, Jerusalem gwakorwo rĩakĩkĩte wega na itũra rĩo rĩene na njĩra ciarĩo ona mĩtaro yarĩo ya maĩ ĩthiũrũrũkĩirio rĩgĩgakwo rĩ nĩ gũkagĩa na mahinda ma thĩna. Nĩmũraririkana Tobias na arĩa angĩ ũrĩa magĩĩte Nehemia na makĩgeria nginya kũmũhe mbeca nĩgetha mamũhĩngĩce. Mahinda maingĩ no ũheo mbeca nĩ mũndũ wĩcie nĩ gũgũteithia, nĩ gũgũtega, aragũtega nĩ snare, nĩ mũtego ũikĩrio. Makiuga mũrĩ na wĩra ũrĩkũ na Ngai witũ mũtigũkanĩra hamwe na ithuĩ, na magĩaka Jerusalem na thĩna mĩaka 7. Rĩrĩa marĩkirie rĩ mamĩakire. The building of Jerusalem took another 49 years. Ciumia 7 which is 49 years, mĩaka 7. Na garĩa marĩkirie rĩ gũkĩkira thayũ. Ndũiguĩte mũthamaki ũngĩ. Nĩ ũthomaga ibuku rĩa Esther, ibuku rĩa ũkarĩkia hau, ũkarĩkia Hagai, ũkarĩkia Malakai. Kuma Malakai nginya Mathayo nĩ mĩaka 400. Ndũiguĩte hĩndĩ ĩngĩ hakĩgĩa na mũnabii ũngĩ ũkĩte. Tũmĩtaga the period of silence. Nĩ ihinda rĩu Ngai arauga atĩrĩrĩ rĩa kũninwo maramari. Ũndũ ũrĩa nyonete ngo ciothe mĩaka 400 yũka gũthira, andũ makorwo maremete makarema. Tarora wone kuma mbura ya Nuhu yathira rĩ nĩ mĩaka 400 nĩkĩ twekire? Nĩ mũngano thĩ yothe gĩcokanĩrĩre gĩaka Babylon. Ngai agĩta Ibrahimu mĩaka 400 mathira, agĩta ciana cia Isiraeli ikinyĩte mũico wa harĩa ciakinyĩte. Ningĩ magĩkinyio Kanani magĩikara na Joshua mĩaka 400. Ũiguaga nĩ Judges gũtiarĩ mũthamaki, na atĩ Bible ĩnjĩraga atĩ mekaga ũrĩa mũndũ eyendeire. Ũrĩa atĩ hĩndĩ ĩyo gũgĩũkĩra Gideon na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mũthamaki Isiraeli, andũ mekaga ũrĩa mũndũ eyendeire, makĩrema ũremi ũraũkora o ta ũrĩa warĩ hĩndĩ ya Nuhu. I know you didn't know that. Let me repeat that. Ũremi ũrĩa waremirwo nĩgetha Samueli etwo rĩ no ta ũrĩa warĩ wa hĩndĩ ya Nuhu. Ũngĩthoma ibuku rĩa Tirĩrĩri bũrũri ũigue mĩtugo ĩrĩa mekire na ũrĩa makinyĩte, ũnjĩre kana biũ ta ũrĩa gwekirwo hĩndĩ ya Sodomu na Gomora kana ũrĩa gũrekwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ ibuku rĩa mũico rĩa Tirĩrĩri bũrũri rĩ rĩandĩkĩte ũhoro wa mũthuri warĩ Mũlawi wathire Iburahĩmu arĩ na mũhiki wake, na ti mũhiki wa mbũri ahikĩtie, nĩ mũhiki aigĩte thũrũia yake. No agĩcoka rĩ akĩrigwo kũrĩa kĩrarĩra kwamba rĩa Benjamin, agĩtunywo nĩ anake makĩmũgarangĩra ũtukũ mũgima na makĩmũraga. Tirĩrĩ mũrata wakwa nĩ rũgano rwa maithori atĩ na rĩ matukũ macio gũtiarĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Ningĩ matukũ macio mũhĩrĩga wa Dani na wacaragia bũrũri. Ta ũra mbica ũngĩthiĩ ũthome rũgano rũu ndotigwo gũthomera. Nĩ ũthome ũigue mĩtugo ĩrĩa yekirwo nĩ andũ aya nginya mũhari wa 20 nginya gĩcunjĩ kĩa 20 gĩa Tirĩrĩri bũrũri. Ũigue ũrĩa magerire kairĩtu ka mũthuri ũcio ngero. Kana andũ acio nĩ andũ marĩ na ũngai thĩinĩ wao na hanini. Mengĩ kinya hau Ngai akĩmahe mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ nĩ ũndũ nĩ maremete mũno thutha wa gũthurĩrwo Thamweli. Gĩtio ũrakora ibuku rĩa Ruthu nĩgetha Ruthu rĩ nĩ forana nĩgetha ũmenyithio kũrĩa Daudi augire. Ibuku rĩa Ruthu haha gĩtũmi kĩarĩo rĩothe kĩandĩkwo ti ũndũ wa Naomi, ti ũndũ wa Ruthi, nĩ ũndũ wa mũthuri ũgwĩtwo atĩa, mũthuri ũrĩa wahikirie Ruthu, tondũ nĩ ekire kĩndũ gĩtagwo the story of redemption. Na nĩgetha mũthuri ũyũ through him nĩguo araciarwo Obedi, ũgaciarwo Jesse agatuĩka ithe wa Daudi.
nigetha Ngai akuonie. No in between that is just story. Hende o kwina mathina ha ni ho tha mweri aroka gwathurwo Saũlũ. Atiri murata wakwa, matuku maya miaka ino magana mana kanitha wa Ngai uria wari kiruru kia kanitha uyu we uri nani ugikorwo ni wathuka muno ati handu ha kwihaririria guciarwo gwa Kristo ni guthurwo mathurirwo kingi ungi muremi witagwo Herode na guthurwo maherode matatu na mokire o Jesu tu aciarwo. Herode ucio mwendera kuoniria kiuraga kanitha wa Kristo ukikinya kwambiriria na ruo ruingi na thina. Kristo agiciarwo ahithitwo ni mutumia gwitwo Maria na nginyagia hindi ria Kristo witu shaitani ino nyabandi ino ndune uririkane ni thirikari ya Rome ria yari kuo ni werona ni weri dragon tondu gite kiu yahetwo no ni dragon na ni tuguthi na mbere tugithoma history ya muthenya wa muthi tuigua atiriri thirikari ya Roma niyo yaheire kanitha giti na thirikari ya Roma niyo yahete Herode uthamaki igicoka ikimutunya tondu Jesu akirikia guciarwo ri ega kengeri ni Herode akigeria kumuraga ri ni turonire uguo ri niki gwathire Jesu thiini wa atumwo ni nyanya muhari wa kenda Jesu akihurio mucio wa matuine ahurio mucio wa matuine agitiga kanitha wake guku thi autiga kanitha wake guku thi turathoma ati and when he had spoken those things how they behold he was taken up and a crowd received him out of their sight. And while they were looking steadfastly toward heaven as he went up, behold, two men stood by them in the white apparel, which also said, Ye men of Galilee, why stand ye gazing up in heaven? This same Jesus, which is taken up from you into heaven, shall come in like manner as ye have seen him go to heaven. Ndoe totida tukirwa maundu maingi muno murata wa Mwathani. Tukerwo ati Jesu agukotuko. Wero atiriri ogwa thie it is a confirmation ya raika no gwa gacoka andu othe makionaga ni mwana ogwa thie no gwa Jesu akiambata kanitha watigirwo ku hau kanitha ukiambiria kuhunjia after the 10 muthenya wa Pentecost thini wa atumo igire atiri undu ungi gwekekire no kanitha mambiriiri makihurwo ni roho na makihunjia na tondu wa wega wa Ngai ri kiheana uhoro uria mwega kanitha ugikura kanitha ukiongerereka kanitha wa Kristo uria Maria ari member waguo na ni agucoka huruke tatimia rengi to miri ni arikitie wira wake uria arutaga wa gukuira mwiri wa Jesu nigetha Jesu atuike mundu tondu Jesu mbere wari Ngai agituika mundu uciaritwo ni mutumia. In other words, korwo Jesu aciarirwo okite kuma iguru ndangiakuire ndangiahutirio ni mehia ni nginya ngiaciarirwo thiini wa ruciaro rwa Adam acoke atorie bara iria Adamu aremirwo ni gutoria niguo Paulo atwira thiini wa Roma 5 ndenda gucokera handu ha muno ha niho ndume nene hagira ati mutumia uyu turathoma kanitha wa Ngai uhiananitio na mutumia na nikio yerwo atiriri kanitha ukiambiriria immediately guthie na mbere na wira wathoma thiini wa atumo igire muhari wa 41-47 urerwo they gladly received his word and they were baptized. Andu aigiria maiguire Petro makiaria na thiomi njeru makigwa makeria na ruga ingi makigwa horo wa Ngai magitekera na makibatithia andu 3,000 muthenya o ucio na magitura me hamwe merutaga uruti wa atumo apostles doctrine and fellowship. Gutire hindi kungigia fellowship gutari na doctrine irarutanwo tumo makimaruta horo wa Jesu kuhitukira mabuku mariku mathomaga Isaiah, Psalms, Jeremiah, Ezekiel. Gutiari na ibuku riria rutureta ria Mathayo ona gutiari ibuku riria tumone hindi tiandikitwo magithie na mbere na makiongerereka. Tiri murata wakwa kanitha wa Ngai ugithie na mbere nitwakinya niki guguthie o iria mahunjitie makenete muno matari marauma Jerusalem matingiaumire kukigia na nginya horo wa Cornelio na aria angĩ na makiambiriria gwakinya mwaka wa 34 AD murata wa Mwathani gwakinya mwaka wa 34 AD niki gwekikire gwakinya mwaka wa 34 AD niho tuthomaga thiini wa ibuku ria atumwo mugwanja muhari wa 39 muthuri ugwitwo Stefano akihurwo na mahiga na hindi ya Stefano ahurirwo na mahiga ri ahurirwo mwaka uriku tondu ni wega muno tumenye kana nima ahurirwo na mahiga mwaka uriku. Stefano ahurirwo na mahiga mwaka wa 34 AD. No ugete ndeto iyo. Let's see. No ugete ndeto iyo
ndojo we na uira wa mundu kuga Stefano ni ahurirwo na mahiga mwaka wa 34 AD eni Stefano ahurirwo na mahiga na thiguku yake ikunguyagirwo Dithemba 26 ino ni kuringana na Catholic New Herald irauga atiriri Stefano Maita oriwe meta wa hindio first meta niwe meta wa mbere wa Kristo gukwira witikio ni undu wa ndumiriri ria hunjiria atumwo mugwanja ri akuire mwaka wa 34 AD agikorwo mubea ni akiuga uguo no turege na niwe wigite he is the depository of history ya mahinda macio tondu ni thirikari yake yathanaga ya Roma oguo ri ni aretekira niki gwathire atumwo 8 muhari wa mbere tuthome kuma hau niki gwathire na mbere history ya kanitha murata wa mwathani atumwo 8 muhari wa mbere ri itwiraga atiriri itwiraga kanitha ukiambia kunyarirwo na njira nene muno na kanitha uranyarirwo niki na riri arikie kuga uguo agikoma toro nake Saulu agikorwo etikirite ati oragwo ucio gwitwo Stefano na muthenya o ucio andu a kanitha uria wari ku Jerusalem magiteka kunyarirwo muno na othe make haraganirio mabũrũri ma Judea na Samaria tiga o atumwo oiki na andu amwe aigua Ngai magithika Stefano makimurerera muno tiri marata wako kanitha wa Ngai ukiambia thina kanitha wa Ngai ukiambia persecution why the sealing of the 70 weeks of Israel probation igithira makireka Jesu kaimana makinirira makimurega marega niki gwathire gutiri undu ungi gwokire kwarumirire after 40 years ungitara 34 ginya 70 it's about that 40 years kuma riria mwathani witu ambiriirie wira ni miaka 40 tondu tare hau hena kiumia kimwe na nikio giroka 27 AD to 31 AD uchoke ukinye 37 kiumia kimwe ungitara miaka yo niroko miaka ria 40 riria gwakinyire 70 AD tugakirwa atiriri na negwenda one historia ratwira atiriri ino ni historia tondu ni very very important unyite history ino tarora handu hau ukirwa atiriri the destruction of Jerusalem in 70 AD ukirwa atiriri the Jewish war began in 66 AD and they were directed revolt by the Jew against Rome's authority. Titus with his Roman region arrived at the utmost northern wall of Jerusalem. The Passover of 70 AD, the Roman built embankment of earthenwork. They praised battery rams and siege began. The Roman army numbered about 30,000, while the Jewish army numbered 24,000. According to the Tacitus, there were 600,000 visitors crowded in the streets of Jerusalem. And for the Passover, after 5 months, the wall was battered down. The great temple was burned down. What kind of animosity? Adogiri magana matandatu kuongerera inhabitant ya Jerusalem makihingirerio ku mieri 5 na ni honde yakwirire atiriri tha cia Ngai ciarikia kweherio gutiru kugwa andu matonaga murata wakwa thi ni kweherio tha cia Ngai roho Ngai ni guthia rathie andu mekuriana ta nyamu andu mekuhurana ta nyamu the corruption will be very rampant na nikio ri wagikwira hinda ri turero ate tume matauni-ini ruthi tugaikara migunda-ini toguko gwikuru muno murata wako itura riri titana kinya mwaka wa 66 AD ri a Kristiano aria othe mari Jerusalem ri makiona thigari cia mundu gwitwo Titus na riria macionire ri Ngai agituma kiringa kiama ikiwithdraw for time makiuma othe gutire mo Kristiano witikitie urathi wa Jesu wa Matthew 24 wa Luke 21 wa kwiriire Jerusalem othe ni maumite makora onoko ni majokire kuragwo ni mucungarira makinyirire na kuu tone ya mauragire ri pio hede ya imparaniro ri ni matia kwire tanyamu tondu andu aya 600,000 na inhabitant a Jerusalem gutwika gwakwire makiria mandu milioni 1 aria makwire hau na ni makwire andu aingi muno tondu riri andu aya ri 1 million Jews were killed. 95,000 captives were taken prisoners. Roma ndĩrĩ shaitani ndarĩ na tha. Nĩ wora na amoria ke ati toni mari vote na ithe tu amaheire king. Was it a trap? Was it a snare? Itirie na wecokerie. For modo do yaku ũngĩona agĩkwĩra ũndũ. Nginya ũmenye amaheire king
nigetha macoke marivoti magerie kwiyatha na makihurwo magithira. Mwathani ni amerite uguo eni Matthew 23 arorire Jerusalem akirira akiuga oi Jerusalem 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 ngaragia gucokaniria tangu kugicokania tucui twayo wanarega rora itura riaku nirekirite ihoru ritigitwo uguo na ni amaheire ngerekano nyingi muno kuinge cia kuruthiriria giko kiu no matigana kuigua tiri murata wa Mwathani tutumirwo ndumiriri araika cio ni ukuigua ndenda gukwira bara ino ni njake ndirakwirira itura ni rithiururukirie o ta hindi iyo na ojorie ni thiurukirie atia kautarona ithuothe tuthiurukirie tukahingwo kanua kanitha turathie kwendwo na turathie na watho. The siege is on. Are we ready? When God gave us a little bit of grace and then there will be time of refreshing, can we be ready to move to secluded places and also to move to places whereby we can be fed takanitha wa Ngai ireto guthoma tiri murata wakwa ngithi ndigo kuraihiria muno ndaikara handu hau muno tondu giki nikio kihumo gia kanitha wa Gikristo na riu ri kanitha wa Kristo uheanitwo na itena mugwanja kuma hindi yo kanitha wa Ngai ukiambia guthenio na haha niho kanitha wa mbere uria grupu ya kanitha wa mbere iroka guthirira iria itagwo Smyrna. Kanitha eno ri ne grupu ya makanitha maria mugwanja tuguthoma thiini wa kuguririo mugwanja kuguririe igere nginya ithatu. Tiri murata wakwa ndondu ni ngwenda twirute handu hau tucoke handu hau tuthome reke tuthome ni atendereka turenda riri tuthome thiini wa nguhe a very brief history to ndigũtinda hau ya kuria Ngai arona mahinda maitu na nigetha tuthire. Number 1 niki turona thiini wa kuguririo ni imwe muhari wake wa 11 ekituthome guthomere kuguriria mwere rauga Mwathani witu agaite mahinda maya kuringana uria agaite na matikugarurwo ni undu witu na matikugarurwo ni undu waku ni wira waku umenye uria ugwika ni wira waku witikire Kristo tondu Ngai ni agaite mahinda maya aramwira atiri riu ri ni muthuri ugwitwo Johana wa kuguririe mwe na araria uhoro wa makanitha mugwanja. Makanitha ma mugwanja arerwo atiri ni Jesu Kristo ni Alpha ona Omega muhari wa 8 uguo niguo Mwathani ekuga uria uriho na nowe wariho na nowe uguka owe mwene hinya wothe. The Almighty is the title of God. Is the title of God. Tatiga uigwe is the title of God. Akiuga atiriri riu nie Johana ri muru wa ithe wanyu ri mugwatanini na inyue menyamaro na uthamaki na ukiririria iria ina Jesu ri ndakorirwo githima-ini kiria gitagwo Patmo ni undu wa uhoro wa Ngai na uira wa Jesu. Ningi ndakorirwo ndi thiini wa roho muthenya wa Mwathani. Muthenya wa Mwathani ti Sunday. Muthenya wa Mwathani ni uriko Isaiah 58 verse 11 12 13 ni thabato muthenya ucio wakwa mwamure. It's the Sabbath of the Lord. Thabato ya muthenya wa mugwanja niguo muthenya wa Mwathani urukite uguo tondu andu aya twendete Ngai gutira makania muriku kana uriha thabato yakinya uruka gwaku nyumba ti kanitha tumaga andu mahuruke watho wa kanitha ti watho. It's not a canon law. Ni watho wa meciria uria wi meciria-ini maku. Thabato igakinya ukehumba wega ugaikara hau nja kamuti-ini gaku ugathoma Bible ugathoma thabato ng'ima nginya riua ririthwa nduri na rutha rwa guthi kwa nganga ukiugaga ati ni ngithire thabato no gutwima na andu thabato ni ya Ngai niguo muthenya wake. Akorirwo muthenya wa Mwathani githima-ini kiria gitagwo Patmo ni undu wa uhoro wa Ngai neguo na ngekorwo ndi thiini wa roho muthenya wa Mwathani ni kuigwa mugambo munene thutha wakwa o ta coro ukiuga uria ukuona andika buku-ini ucoke utumire makanitha maria mugwanja ni Efeso, Smyrna, Pergamo na Thyatira na Saride na Philadelphia na Laodikia. Ngikihugura nyone mugambo ucio wanjaririe ndehugura ngiona miti mugwanja ya kuhangirwo matawa hathahabu na muti-ini ukahangirwo matawa gatagati-ini ngiona kuri wiho uhana ta muru wa mundu ekirite nguo imukinyite nyariri nake oha mucibi wa thahabu githuri-ini na mutwe wake wa njuire yake ciaruhite nguo wa ng'ondu uria mweru ukeruha o ta ira maitho make mahuanaga ta rwimbi rwa mwaki na cio nyariri ciake ihana ta gicango kiria githwe muno gigithera o ta kirahia githiini wa nyungu ya uturi
haiya mugambo ucio utarieta murumo wa mai maingi ningi guoko gwake kwa urio kwa watete njata mugwanja na kanua gake gakauma ruhio rugi runore miena eri naguo uthio wake watarie ota gicicio riria tariwa riria riarite o kwara tiri murata wakwa gunagire Johana ehugura ni kwariria igwa mugambo muthenya wa thabatu ehugura agukirite ogwa wiki Patmos okoro wanagera njira Mediterraneans ndĩgatigĩrĩra kanini mũno gacumbe na atwarĩtwo kũu njera ageretie kũragwo aigua mũgambo kwĩhũgũra ona mwathani ũngĩririkana history tũrathomire yorathi no wone Kristo one karĩ thĩinĩ wa hekaru harĩa hatheru ti harĩa hatheru tondũ nĩho he mĩtĩ ya kũhangĩrwo matawa na nĩho he mũgate rĩu tagĩthikĩrĩria nĩkĩ wona ũrona matawa mũgwanja kumbe matawa maya mũgwanja nĩmo makanitha marĩa mũgwanja aya nĩkĩ kĩngĩ urona ena rohio rwa rumite kanua gake rohio niki auraratwira uhoro wa mwathani uhiana rohio rucoge miena yeri rutemaga rukagania maguta na nyama na higona rohio rwa mwathani that's the word of God migate 12 niki kingi wona ni njata mugwanja acio ni ndumiriri acio ni araika aria maratumwo makanitha-ini macio mugwanja na ni maraka na roho wa Ngai areo tiri murata wakwa. Do you see Christ now in the first apartment of the sanctuary, the second one that we call the holy place? Na arikiari nimo okuigua makanitha maya mugwanja ndigũgũthomera history ya yothe no ni nguthi ngikuheaga ngukuhe na ihenya muno. Kanitha wa mbere uretwo Efeso arerwo atiriri andike ni akumenya kiriga kiu kia njata mugwanja o icio wona guoko-ini gwakwa kwa urio ona kia miti mugwanja ya thahabu ya kuhangirwo matawa njata icio mugwanja nicio araika a makanitha maria mugwanja nayo miti yo mugwanja ya kuhangirwo matawa niyo makanitha mugwanja kuguririe mwe muhari wa 20 ithe ndwakirwo ni mwathani. Makanitha ma mugwanja ni mariku tondu makanitha ma marerwo mandikwo Malaysia maina mai reure ne mariku makanitha maya itura riu maragwo mariri ni guturite mundu ona omwe tathikiriria nguhe history na njira nguhe muno. Makanitha maya mugwanja Ngai atekire time ya kufundithia gutufundithia na currently na maundu maria mari mathiini wa itura ria Asia Minor matura macio akimahianania mitugo yamo na kanitha mugwanja tondu makanitha mugwanja ni history ya kanitha uyu wa kuma Kristo athie nginya kanitha uria turi wa mugwanja witagwo Laodikia. History yo Ngai akimihianania na kanitha agikiuga atiriri kanitha uri andikira kanitha uria uri kuria Efeso naguo oiga ati ugwete njata cia mugwanja uria canga gatagati-ini ka miti yo mugwanja ya thahabu atiri njui ciiko ciaku na mawira maku ona ukiririria waku na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru. Uyu ni kanitha wa mbere uria wambiririe that 1 AD nginya AD 100. Uyu ni kanitha watumwo ni kanitha utari ithako. Kanitha uyu uri ni kanitha wanyita mundu ugwitwo Anania na Safira marehete maheni magakua. Uyu nduri ithako na niguo kanitha uria wambiririe guthie na mbere na kuhunjia na njira nene muno. Ririkana ndwari na nyumba yaka gwegetwo kanitha even this time ne group cia andu kuria Ngai athie akimahotithagia. Kanitha uria warumirire ni kanitha witagwo Smyrna ucio naguo ri turawona thiini wa kuguririo igiri muraika muhari wa 8 kanitha wa Smyrna ritwa Smyrna riumanite na Myrith hari maguta manungi wega muno. Kanitha urahiana na kindu kinungi wega muno wambiririe AD 100 to AD 325 tondu kanitha uyu niguo wa persecutirwo wega ni thirikari ya Roma kumaniro magicinwo makiheo miruthi. Kanitha uyu wahianire Myrith sweet fragrance uria wa mbere ni first or desirable niguo wa mbere na niguo wa kwendeka. Wa keri ni Myrith all sweet fragrance uranunga wega persecution pastedom na martyrdom. Kanitha uyu uri niguo urerwo atiriri ndakamake tondu mwathani ni akuite ni wari muoyo. In other words marerwo ona gwakinya ati ari mutigeke ati mutikamake ni mutongu na witikio na wira mwega ona gutuika ni hindi ya tribulation no riri matingihota na hypocrite ni marerwo matingihota kugia hatire na reproof marerwo matuike faithful nginya hindi ya makamukira kiro. Kanitha wa Smyrna niguo kanitha uria wirwo muno wahurirwo muno niniro na thamakira macokire thutha ucio nginya guka
kuheo edit of toleration ni tukuona ni muthamaki ugwitwo Constantine na niguo kanitha wa Ngai. Kanitha wa rumirire to Pergamos. Pergamos ni kuga height, ni kwa barara handu iguru, kindu kia bararite iguru. Pergamos, let me go there. Pergamos wambiririe mwaka wa 325 ginya 538 AD. Na kanitha uyu ri niguo wambiririe hau uguo utukanite na Thyatira. Both of those churches are there. Todo uroko uguo niki todo kanitha uyu wa niguo wokire ukiheo rutha ni mundu gwitwo Constantine ugitikirio state religion mage compromise gukigio hiki gatagate ya kanitha na thirikari na nituguthoma tuigue na riria kwagirio hiki gatagate ga kanitha na thirikari. Murata wakwa, let's see something what happened. Twathoma thiini wa history ya mundu gwitwo Caesar Christ ya mundu gwitwo Durani irauga atia. Irauga atiriri mundu gwitwo Caesar aibaheire rutha akimahe rutha agika atia akimahe edit of toleration agicoka agika undu ungi wari mworu muno wa gukorwo nietikiria kanitha unyitane na thirikari. Ni atia gwathire mwaka wa 325 mwaka wa 311 mundu gwitwo Constantine makirwa na mundu gwitwo Macetius makirwa ri ni athire muthenya umwe magikorwo ahugukiire ndarasha ya ruwi ruu rugwitwo let me read here. The death of Galerius, that is 311, removed the last barrier between intrigue of war. Maximus plotted with Maxentius to overthrow Licinius, and Constantine, who was conspired to overthrow them. Taking the initiative, Constantine crossed the Alps, defeated an army near Turin, and advanced upon Rome with clarity in movement and restraining discipline of his troops. Caesar recalled that march of Caesar from the Rubicon on October 27, 312. He met the forces of Maxentius at Saxa Rubra. Saxa Rubra ni kuga Red Rocks, 9 miles north of Rome. And by the superior strategy compelled Maxentius to fight with his back to the Tiber. Tiber ni roe and Mararo irada gitara shaigoro, and no retreat possible except for the Maruvian Bridge. Hatiari jire gimagiole ide tiga o drasheo ya Maruvian Bridge. Ogwole ni wati munene. And on the afternoon before the battle, says Eusebius, Constantine saw a flaming cross in the sky with the Greek word entutoinika. In this sign, conquer. Deda akukwira atia. Ruri rurona rucoretwo mwena uria uyu ni kiongo kia Constantine akirora riua akiona ruri rwa P na X. Agikirwo ruri ruru ni ukuhota ugeciria niki ruri ruru ri rwa P ri na mutharaba ri eciriria niki eciriria ni mutharaba wa Kristo. And therefore, what did it happen? Atiro dogiakire otiga gweterera na gwetikira ate ngo ciake ciothe icorwo ruri rwa mutharaba ucio na pieo ono muthiri wi muhira thiina wa makanitha maingi ni wona ruri ru ona ngoini cia hujia ruri ru ni ruo ruonirio mundu ari mucenji ahoyaga Ngai egwitwo ya riua na ndiahoya Ngai ya riua hatiri undu ungi angiekire no gucora acorire na agicoka agithondeka kindu gitagwo the edit of toleration ni undu niona ta uhoro ucio ri mwega muno na agiciria ni uguo ni akuheana edit of toleration na akiheana Kristo ke guthomera handu hau nigetha uigue ni atia gwathire. Urero atiriri as Judea had given Christianity ethics and Greece had given it theology. Mutugo wa kanitha uria mwega waumanite na Judea Yahudi no nayo Greek hindi ori ikiheana mutugo wa thukuru wa guthoma uhoro wa Ngai itagwo theology. Niki mugiriki ugithoma uhoro wa ta Socrates na arengi makwirite ni nginya wecirie no doubt everything, so they are coming to theology is a stand on God. What does that mean? It's how can you study God? Na Paulo arauga uge witu ni uri mbere ya Ngai thini wa Korintho wa mbere 5 emwe arauga atia 16 ate uge witu ni uri mbere ya Ngai. You can study God, no theology ni gwiciria mundu gwitwo Socrates akimabundithia uguo
akimavundithia gwiciria akimavundithia ogwo theology twaheirwo ni Greek. Now Rome igituhe organization uhoro wa parishioners, cathedrals, uhoro wa ukorwo na bishop na gukorwo na DC niwe twetaga parishioner ni DC, district commissioner. Na ungirora powers cia priest urugamirire parish no rumwe na dithi makorwo the same functionality. Ogwo no dithi wirutha rwa kuheana death certificate kana ohiki na no parish mubea kana pastor wothe wina rutha ruu. Organization yo athondekirwo ni Rome no ona maroho matatu makiruta wira o maria tugucoka tuone. Tugithi na mbere na kwiruta uhoro ucio ni kuga atiriri murata wa Mwathani hari undu ungiekire Constantine yarikia kuona ogwo akihitukia edict of toleration akihe kanitha. Hindi ni hinda ria kanitha wa Thyatira. Kanitha wa Thyatira uria rwate kanitha wa Thyatira kuma mwaka wa 317 kinya 323 ginya 538 kanitha wa Thyatira uria rwatiriri nake muraika uria we kanitha wa Thyatira kanitha wa Pergamo ogwo niguo auga uria wina ruhiu rugi runoretwo miena yeri atiriri ni njui kou utoire o kou gwigite gia shaitani kia unene na utoire ugwateire ritwa riakwa na nduigana gukana witikio wakwa ona matuko-ini maria ma Antipa muira wakwa mundu wakwa mwihokeku uria woragirwo kwanyu o kou shaitani aturaga tiriri. Antipa he was the first martyr bishop wa kuma Alexandria niki tondu ne wambiririe gukararania na kanzo ira yekirwo mwaka wa 325 the first kanzo ya kanitha na no wari chairman ni mundu ogwitwo Constantine no waikarire giti na hwaini akimarugira iruga inene muno agicoka akimera moinuka mutigatarurangane no hari mabishop matano maregire gusaini agreement na niyo yarutire kindu twitaga the apostolic creed ya na igicoka ikitekia watho wa kugarura muthenya wa mugwanja utuike muthenya wa mbere. Tiri murata wa Mwathani undu uria ndenda umenye ni atiriri history yothe ni yandikite ogwo na igakwira wega biu igakuonia ni atia gwathire na mbere niki giratuma gucokere history ino ndirenda gutinda hau kuma mwaka wa 325 maundu maria mothe mekikire ginya gucenjio gwa kanitha wa Thyatira naguo ni ihinda ria period ya kanitha kuma hindi iyo inyitanite Pergamo ginya mwaka-ini wa kindu 15th century guthi uguo niki uroka kanitha wa Thyatira rero watiriri niguo auga na ngirora wakere ni horo wa Ngai wathukira haroneka ruhiu kanitha uyu wa kana wa Thyatira urewo Ngai we maitho matari tarurimbiro wa mwaki na nyari ciake ikahana gicango kiria githwe muno. Thyatira niwe watukania urutani wa Nicolaitan no horo wa Ngai na hindi ya Thyatira niguo metikiria kanitha wambiririe na gwathondekwo popu wa mbere uria wari popu wa mbere biu na niwe wetwo baba mutheru gutiari mundu ungi wetitwo guthutha ucio ona ungithoma history igwe makigeria kuga gutiari mundu wetagwo pope metagwo bishop of Rome na niki gwathie Constantine ni athondeka itura ria Byzantine horo ucio ni ngwendete kuthoma na ndauruga hanini athondeka itura ria Byzantine arihe ritwa rietwo Constantine na ari hoguo atiga Roma vacant ogwo no waikareire gite kiu giaikareirwo ni mundu wetagwo bishop wa kanitha wa kundu kou wakirwo atiriri he gave akihe ciana ciake maritwa ma na thukuru yake Kristo agicoka akifinance Christian philanthropies naguo kanitha ugikena muno ni undu wa kuhererio igoti. Eusebius broke out into oration that the song, gratitude and praise, and all over the empire Christian gathered in festival, thanksgiving and triumph of their God. Wagerwa maundu maya, 3 crowns softened the brilliance of this crowdless day: the monastic succession, Donatist schisms, Arian heresy, an interval between the Diocletian and Diocletian persecution. The church has just become the richest religious organization in the empire. Ora wakanitho kiambia gutonga muno ni kuherio igoti abe cheti njega muno kuma hau gwathukire tu arefo ati mundu umwe andikire atiriri ha rugano ruru. While Christianity converted the world converted Christianity and betrayed the natural paganism of mankind. Christianity monotheism allows and protests against its mutual adjustment of the spirit
and the flesh of minority. Tire murata wa mwathani gwiciragia ni urahona hindi ogwaragia uguo ndirenda kuga atiriri handu ha kanitha kugarura the ikigarura kanitha na mitugo there kagwo ni thi kiambia tire murata wakwa. Why am I repeating this? Nikigiratuma nyende gutinda ngithoma history ino ina bata uriku hinda-ini riri ritu ria muico ina bata tondu riri utangimenya haria kanitha waingiriire thi ri ndungihota kumenya uria kanitha waumire thi na haha ni kanitha wa Thyatira woka wetikiria mutumia uyu gwitwo Jezebel. Riu ukaerwa atiri mutumia uyu ni etikiria mutumia uria muru gwitwo Jezebel uria ubundithagia ciana cia Ngai kuria indo iria rutirwo ki muhianano ithe tiguo turathoma. Wakerwa atiriri mutumia uyu ri Ngai ni ari na uru na mbara nake muno ena mbara na mutumia uriku mutumia uyu gwitwo Jezebel tondu mutumia uyu ni atharanitie na agaciara nake Jesu arauga atia ni eguka orage ciana icio ciake ni undu uguo niguo mwathani arauga aguka ciurage arero atiriri igua undu uria ngugucukira ni atiriri ni utoire urekereirie mundu mukocio wetagwo Jezebel wituaga murathi wa maundu nake arutaga ndungata ciakwa uhoro wake agagicihitithia ihurage maraya na iriage indo ihakeirwo mihianano. Ndamuheire ihinda ria kwirira na ni aregete kwirira atigane na umaraya wake. Atiriri ni ngumurekania urire-ini na aria matharanagia nake ndimumie na minyamaro minene marega kwirira matigane na ciiko ciao na nie kuraga ngoraga ciana ciake na gikuo na makanitha mothe ni makamenya nie ni mutwiria higo-ini ona ngoro-ini no inyuere ni ngamuhe o mundu kuringana na ciiko ciake. Tire murata wakwa, when it come to talking about the Church of God and then you hear akirwo mutumia na ciana no nginya meciria maku makuthumbure atiriri rugo ni kuga ni kanitha uciarite makanitha maingi muno na mwanani aramathaitha merire na nikio thiini wa Revelation 19 aretana akauga wirire kagwera murata wakwa kuma mwaka wa 538 kanitha ukiambia guthii uthukite niguo kanitha wa Saride na ukerwa atiriri kwari na ndumanu na kanitha ugiaka micii minene muno teo mucii munene muno ucio ni kanitha witagwo the Dome of Cologne ndicheo ndahurire thiete gucera handu hau ni ta pyramid ni kanitha munene muno wena uthikitwo Archbishop ta magana meri ku thiini uhoro wa mane atiriri wahakirwo mwaka-ini wa 10th century uguo ni kuga wena miaka ngiri ng'ima. I don't know how many people died na thutha wa gwakwo giuko kieruhagio ri ni mahinda ma nduma hindi yo niguo mwathani arauga atia njo ciiko ciaku ukauga uri muoyo no wi mukuo nyita kautheri karia kanini gatigaire kuu Saride ni ndumanu kuma matuko 1260 niki turona thiini wa mwaka wa 1517 goka okira muthuri ugwitwo Martin Luther akambia kugia na reformation thutha wa andu ta John Hus na Jarume kuragwo na gucinwo ndino kanitha uikareire thi na gutire mundu ugithoma Bible baica kau murona hau tiga shaitani ucio ni Martin Luther akionania uria eguthecwo akue biu tondu Martin Luther ni arehire reformation ni thu nene muno hari kanitha niki Martin Luther no wambere kuga na kurealize na kwitikiria andu mathome Bible na lugha yao akiandika ibuku ria New Testament na Kijerumani na kanitha kiambia bara iria raurwo miaka 500 nginya mwaka wa 2017 riria kuragire na celebration murata wa Ngai ya kunina Protestant. As we speak today there is no longer protesting. Martin Luther ni arahurwo itimo na arakua biu kaimana na kuragia na jubilee ithatu cia ku celebrate 2017 ciambiriirie 2014 15 16 17 celebration yigekwo October 31st na ni oke humo gia thiguku itagwo Halloween iguka Halloween tondu nyona nginya kanitha andu magekira indo cia marenge na indo ingi. Halloween yekirirwo mweri 30 iria kuruma Martin Luther tondu niguo muthenya uria Martin Luther ahurire kibao kanitha-ini kia Wittenberg Cathedral nyamu iria twitaga 95 Theses na okanitha kirakara ikiuga muthenya ucio kutua wa shaitani wa gikuo niguo celebrate the death Halloween
oguo andu aria metigirite Ngai akanitha kana uriku gatiri undu magire kuchirikiana na Halloween ona hanini. Halloween ni muthenya wa shaitani wa go celebrate gikuo. Tiri murata wa Ngai kuma mwaka wa 1517 hindi yo Martin Luther agithie yo mbicera kuonia uria makanitha ma bururi cire ucio no umwe wa makanitha maria makoretwo thiini wa Europe ona maria makitwo mahinda ma nduma gutire hindi ingi kuri gwakwo makanitha maigana uguo tarora wone na ni is a kind of pyramid temple and then show we images igiri thano thiini tiri murata wa mwathani gutire ndukana makene kuona andu magiaka nyumba nene muno ya kanitha atubecirie hau niho Ngai ari no gukorwo ndume nene hete gathira ni tondu andu ametigirite Ngai ni mathiaga persecution kanitha wa Ngai hindi yo wari ndumaine na mundu waugaga ngu agekirwo gikengeine niyo twitaga na githungu burning at the stake China John Huss magicina aria giothe na andu aingi muno Europe magicinwo na makiuragwo period ya miaka 500 ni andu megwitwo inquisitors the inquisition na magicinwo muno na makiuragwo no Ngai nake ri ni mwega muno gwakinya mwaka wa 1798 thirikari ya Faraja ikigia na mugomo na haha ri niho turaingira kanitha wa gatandatu period nini muno tukwita Philadelphia ni brotherly love hindi yo niguo Martin Luther agia na arumiriri magwitwa John Knox kwagia na angi magwitwo Moody kwagia na arumiriri ingi muno kuma kuria ila twitaga the pillars of reformation na maambia kuhujia twagia na kanitha wa Presbyterian twagia na kanitha wa Anglican twagia na kanitha wa Inner Church John Knox twagia na kanitha wa King James ya break na Roma na kwagia makanitha kuma hindi na no nyamwere no ina magego mashuma ndirageria kurehe bare kirwaga no Ngai ni mwega guoka mundu gwitwo Napoleon na muringa iringa ria gikuo kuri 13 hari wa mbere kiranya mwikiuma hari na kiongo wanja na kiongo kimwe kia hiana ta kiaringitwo iringa ria gikuo murandika to githoma horo akurio 13 akiringwo nga akioro aringwo mwaka wa 1798 iringa ria gikuo Rome kiaga hinya. As a result of that, Roma yaga hinya ni murata wa mwathani Missionary Society kiambiriria David Livingstone Craft ariangi maunde magio American nawe kiambiriria marikana Americana wene kiambiriria na guokore Africa ukiambi horo gitwarwo na njira ciothe Paulo arauga atiriri amwe mahunjagia na uiru na ngarari na aria angi ngarojega ende maundu ire macio mothe Kristo ni ekaga atia ni ahunjagio oria mundu athire kuria athire agitwara ndumiriri ya Kristo ikihunja na kanitha icio ciothe ndagweta nicio ciari na urutani uria urugamirio urutani wa ma kana ni ubatithio wa ma na Baptist kana ni Grace na kanitha gwitwa Lutheran faith yo kana Lutheran tuoka Grace na Presbyterian na ni hora akora tukaina utugi wa magegania cioka doctrine icio ithano cianyitana cioka cianyitwo ni mundu 1821 muthuri ogwitwo William Miller Mambara na akiambiriria nyita na ahunjia gucoka kwa Jesu na ndumiriri icio William Miller metagwo Millerite movement anyitanite na ahunjia cio othe akanitha icio mahunjia Jesu aguka 1844 mathomete Daniel 8:14 kiria matekete matierutite hekalu ndira kurutire na nikio turambire kwiruta hekalu nigetha wone what was to be cleansed ti hekalu ya thi ni hekalu ya matuine na hekalu yo ri irathererio matuine tondu guku gutire hekalu ndia meciririe ni thi guka gutherio ri makihariria Jesu ndaigana guka kanitha wa Philadelphia ukihunjia na wendo muingi muno within a period of 2 years gutire language yothe nene tandikite Bible na ruga yayo thutha wa miaka 1260 utare Biblia muro wa Ngai murata wakwa murata wa mwathani Biblia kiandikwo oneno urona ngithoma haha ya Gikuyu yandikwo ihinda-ini ria kanitha wa Philadelphia ni wendo muingi muno mundu oka na ndari oka na aruta Gikuyu amenya andika Gikamba andika Kijerumani andika Kiracia all the languages ndio shaitani ndarako magatoro ndamathie kirakara ikiambia Marxism communism nigetha Russia ri yari orthodox eninwo na nigetha andu matigari kuu kure horo ri kuu na China na nigetha shaitani akiwa guku ni gwakwa gutigothomwo akirehe thirikari ni cena ukristo agicitwa communist igituika atheist na cio iria itari igaikara uguo cihoyaga mahiga na ikahoya Confucius na ikahoya uhinde na ikahoya akristo mathi kuu makoragwo shaitani ndari na tha nawe
kou nä mwena omwe shaitani ambia bara na kuo woko ngä akiambia bara ya ku influence kanitha, akiambia bara ya kuhura Protestant, akiambia bara ya guka kininaga, agioka kininaga, agithukia nginya riria o Protestant murathirire kuona Protestant meaning of what is protesting? Go protest ni kuregana na undu fulani. Na niko kanitha ciareganite naki ciareganite no rutani moru wa ndini ya thirikari ya Roma ni tondu Roma ĩrĩa jeji ambire Kristo ri nekire Herode ri ndiacenjirie ni o yaikareire giti kiu igicoka igituika kanitha wathi uria ri kanitha na thirikari na kuoguo wina magego ma cuma wa ukararia ukoragwo gutire mundu toy ngero ya kanitha ugerete matuko ma miaka 1260 ithikiriria murata wakwa kurike hoino wa muthe twe kanitha-inĩ wa Laodikia Philadelphia hatiri undu ungi arero ngoigeire murango muhingure na gutire mundu ukuhinga ngoigeire murango muhingure na gutire mundu gwika atia ukuhinga tondu niguo Kristo araingira haria hatheru kanitha wa Philadelphia wambia thiini wa 1798 woka nginya mwaka wa 1888 na haha niho turoka tugakora niguo kanitha wa Ngai urayamba no kambia thabato no kahunjiria andu na njira iria njega kanitha wa Ngai ukambia gukagia thayo gukagia freedom gutire mundu urariria mundu andu othe marahunjia kure guothe mundu akwenda uhoro wa Ngai wathie Ngai atutumira munabii Ellen G. White andika mabuku makiria mabuku 50 maihinda riri ritu ngwira murata wakwa riu tirire turaugaga riu bara iri iguru ni tondu riu ningi Shaitani ni arikitie gucokaniriria andu othe na mararia ruga imwe uremi ugakinya haria wakinyite thutha wa miaka eno kuma hindi ya Martin Luther 500 guka guthira na kanitha ciothe riu ikanina Protestant riu ndirauga atia na Gikuyu ndirakwira gutire kanitha wa Anglikani ni Catholic gutire kanitha wa PCA ni Catholic no ko gwe pastor kurega ndumire inbox ya jene ni arega ndimwire ni oyo uguo na ni oyo uguo ni oyo ati gutire kundu tangiria gyathi kia mwathani riu you can help Holy Communion anywhere korongas no guo niguo urare mucemanio wa mwisho wa 2017 urare wa kunyitithania Pentecostals ciothe charismatic churches ondomwe na evangelicals ciothe nicio iranyitithania otherwise Anglican PCA call whoever man thirire tena na magisign document. What does that mean? It mean accepting in the doctrine. Niki giatumite kanitha mahitanirio togoria mahitanirio rutani niki tondu maugire mundu ndangihonokio ni ciiko no nginya honokio ni wega wa Ngai by faith alone nake mundu uria ungi arauga ati thiini wa katige thimu ndungithima twini utangituria maru oherwo ni mubia na kuhenjira ni tondu ki magikiuga gutire rutocio makirega Martin Luther akiuga no by faith alone the just shall live by faith niki kiracenjirie nigetha kanitha citu ciothe cietikire gucoka rungu rwa muthuri uri omwe amaraga muthuri uyu ndai na uru ni mwega muno niki aramerire atiriri tungitiga wiruti wa maundu macio mothe ri twike kindu kimwe gitagwo common good ri tuhe andu indo ri no tunyitane no cio niguo retwo wendo wa Kristo atiriri reke njokere hanini mundu ndari wendo atangiheo ni Ngai tondu wendo ni maita matatu na ndiguthomithia wendo muthi uria twitaga karita wa charity wa kuheana phileo na agape wendo uria utumaga Kristo atuhonokie ni wendo wa agape na mundu ndari mundu eka maundu mothe maria megutuma igue wega na egune kana ni mundu wa warateithia kana ni mundu wa kana nikio kuri ukabira nikio kuri racism nikio tondu maundu maya mothe me thiini wa mehia gikabu kimwe riu gutire hindi tungithi na nikio rona atiri shaitani aratuthondekera wira wa kuruta nigetha tuigue ta tureka wega na nikio rona ni tuwe indo ta irio tukahe andu aria mena guku barabara na andu acio ni kanitha-ini makuhutiire mari acha ni undu kuma na siji acha makuhutire tondu ni marekira ndawa mwiri maranywa bangi na matikuruta wira tawe we otinde wira ugacoka ukerwo atiriri no nginya unde ciringi ciaku 50 dola ciaku 10 uthio he andu acio irio nigetha wonanie wendo wa Ngai na riu kanitha nyingi ukona riu ni irandika record yo ria iheanaga irio every week ucio ti wira wa Ngai we thiini wa Matthew 28 verse 18 and 19 thiithi othe mugatume andu akwa matwike arumiriri akwa ni atia muhunjia wauga ndukwa ruteithie mundu wira ni tuguteithia andu ni tukuhe andu irio no tutikuhe andu irio aria shaitani athondekete tukuhe andu irio aria mabataritio nicio tondu ni ahutu tondu gutikaga mundu tocio
ona kanitha-inĩ kũu ũthomaga kwĩ mũndũ ũtarĩ na wĩna andũ aingĩ mũno mena thĩna kwao, mũrie ũte mũhothi na ndũkanĩrĩre mũteithie. Na mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ oka tu level mũndũ ũcio mũhũtu we barabara rĩ, mũhe irio ko nĩ ũkũmũhe, no ndũkandĩke rekondi ũtangathe. Ndĩ mũrata wakwa, kanitha wa Laodikia nĩguo tũkũrĩkia naguo, kanitha waku na wakwa nĩguo kanitha wa mũico na nĩguo wetereire Jesu Kristo. Thĩinĩ wa kanitha ũrĩa ũrĩ Laodikia, kũgũrĩrio nĩ Ithatũ mweri wa 14 gũthoma na Gĩthũngũ, kuga atĩrĩrĩ, kanitha wa mũico mũrata wakwa, na nĩguo tũgũthoma tũrĩkanie naguo. Tũrauga atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ wa mũico na nĩ ũgwati mũnene, tondũ kanitha ũyũ ndũrĩ na rĩtwa rĩega. Kanitha ũyũ nĩ ũkinyĩtio harĩa gũkinyaga ĩrĩa mĩaka ĩrĩa ngwĩrire 400, harĩa andũ maremaga makarema. Onaguo kanitha wa Ngai nĩ ũriganĩirwo atĩ nĩ wa persecutagwo, naguo mwenyewe ũkaingĩra thĩinĩ wa kĩrathi kĩngĩ, mũhari wa 14. And to the angel of the church of Laodicea, Lord, light these things, say the amen. Nikigĩatũma amen, tondũ nĩguo wa mũico, nĩ mũico, amen nĩ mũico, twahoya tugaga amen. Say the amen. And the faithful and true witness, the beginning of the creation of God, I know thy works, that thy neither cold nor hot. I would wet cold or hot. Gwenda kaba korwo mũhiũ kana mũhoro. Nĩ ũguo rĩ, nĩkĩ? Tondũ wĩru kuomu rĩ, ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro rĩ, nĩ gũgũtua thĩ ume kanua gakwa. Nĩ tondũ ugaga atĩrĩrĩ, ndĩ gĩtonga na ngaingĩhia indo. Na we ndũĩ atĩrĩrĩ, ndũrĩ kĩndũ wĩ mũthĩni na mũgiĩki na mũhinyaru. Na wĩ mũndũ mũthĩnĩku, and poor bride and naked. Nĩguo arerwo wĩ mũhinyaru. Reke thome haha na Gĩkũyũ nĩ ndendete mũno. Mũhari wa 16 rerwo atĩrĩrĩ, nĩ kaba tondũ ugaga ũũ, niĩ ndĩ gĩtonga ngagĩa na indo na ndirĩ kĩndũ njagĩte, na ndũĩ atĩ we wĩ mũthĩnĩki na wĩ mũmocu na wĩ mũkĩa na wĩ mũtumumu na wĩ njaga. Aiya Mwathani, tondũ ũcio gũgũtara atĩrĩrĩ, ũgũre thahabu kũrĩ niĩ ũrĩa mũtherie na mwaki, nĩguo ũtonge, na ũgũre nguo iria njerũ, nĩguo wĩhumbe thoni ciaku cia gũikara njaga itikae kuoneka. Tathikĩrĩria, this is the church. Kanitha ũyũ wa Ngai wa mũico, mũrata wakwa, tũtirĩ na rĩtwa rĩega. Tarora wone, nĩrĩ kanitha wanagĩa na aciriki aingĩ ta rĩu? Gũtirĩ. Everywhere we go tũihũirie makanitha mathaka mũno na tũkamagemia na nyĩmbo tũraina ũguo tũbangĩte raini na mĩgambo mĩthaka mũno na twĩna hunjia thomu mũno, very very educated. Ona nĩ marakinya magathoma Bible makoria atĩrĩrĩ, by the way, who wrote this article here? What does he have an authority? Nĩ wamenya ũrĩa ndĩrauga. Authority nĩ ĩrĩa ũheagwo warĩkia kũgĩa na degree ya PhD, and you become an authority yourself. Who wrote this Bible? Johannari. Who is he? Then we can argue and we can discuss about John and see what did he mean by this. Na tukageria by canon mind co-interpret the Bible according to the theology of Greeks. Temoranta akwa. Mwathani arauga nĩ agũtũtua thĩ. Ihinda nĩ ikinyire Jesu rĩa gũcoka. Ndeka tũtiende, Mwathani arauga. Na Mwathani nĩ aroka. Na tondũ nĩ agũka rĩ, what are we gonna do? Mũrata wakwa, nĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria Jesu. Na nĩgetha agĩũka rĩ, korwo twĩharĩirie. Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũtigarĩte, no twĩrirĩire Kristo. Kũrĩ 12 tũcoke ho nĩgetha tũrĩkie ithomo ritũ. Ũhoro ũcio wothe umanĩte na kĩ? Umanĩte na mũcukani, tondũ aumire kũ na nĩkĩ gĩratũma. Na nĩgetha ngũhe kaũndũ kanini, mũhari wa 6, mũtumia akĩheo mathagu merĩ orĩre werũ-inĩ kũndũ athondekeirwo haro nĩ Ngai, aikare ku onjoragwo matukũ 2,300. Kanitha waingĩrire na thĩ ũkĩhiana ta wathi underground, andũ twĩtaga Huguenots, Bohemians. Andũ acio makĩũra kũndũ irĩma-inĩ matũire mateng'eragio nĩ thirikari ya Roma na kanitha yao, makahũrwo makoragwo. No igua Bartholomew Massacre, ũkaigua andũ acio nĩ moragirwo rĩũraga rĩũru kengunde tũnini maĩ mandimũ. Andũ acio makĩũragwo mũno. Mũrata wa Mwathani, kanitha ũkĩũheo mathagu merĩ ta mandiũ, nĩ ĩgũ-fright. Na nĩ horona kanitha woka bũrũri wa Amerika. 1642 Amerika yagundũrwo, Christopher Columbus
amenya acoka guoka groove ya Mayflower andu anini twetaga Puritans, the first migrant ya bũrũri ũyũ, kanitha wa Ngai ũgĩũkania nao, ũgĩũka ũgĩkũra gũkũ, ũgĩkũra Amerika ĩgĩthondeka watho wote kũnyitithania ndini na thirikari. Kaĩ rĩu ti rĩngĩ rĩu nĩ iranyitana iranyitana araugire mũndũ ũrĩ kuo nĩkĩo ndĩrauga Herode hata gũthura. I don't know who, ndirauga ũrĩa ũrĩ kuo nĩwe Herode, ndĩrauga ũrĩa ũrĩ thurwo ndiũ no, I don't know, nacio ti wĩra wakwa wa kwaria siasa. The truth of the matter nĩ atĩ I don't really care who will be on that seat. No gĩtĩ kĩu rĩ, kĩu gĩtĩ ti kĩa mũndũ, ndirauga ũhoro wa mũndũ individual, ndĩrauga ũhoro wa Trump ka, ndĩrauga ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũgũikarĩra gĩtĩ kĩu ũrĩa ũrĩikarĩra rĩ, nĩ harĩ ũndũ wa gwĩka, na ũrĩa gwĩkanĩra atĩrĩrĩ nĩ agwĩkĩra watho wa gũtũma kanitha wa Ngai wambie gũpersecutwo, tondũ nĩwe ũkũnyitithania kanitha na thirikari. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ 13 twĩrauga thutha wa hau kanitha nĩguo waheo mathagu woka wa floricĩra bũrũri ũyũ, na rĩu wambĩrĩria rĩu nĩ tũkinyĩte level ĩrĩa kanitha ĩrarĩre kauga atĩrĩrĩ nĩ tũikarĩte nduma-inĩ mũno, nĩ tũcokei mũciĩ, na nĩkĩo tũranyitana na Roma, na nĩkĩo tũrera mũthamaki atĩrĩrĩ tafadhali twĩtĩkĩrie ona ithuĩ twaragie tũkaiguo, we want to pass the laws. Gwati ũrĩa mũnene mũno wagĩire kanitha wa mbere nĩkĩ mwaka wa 321 rĩrĩa Constantine anyitithanirie kanitha na thirikari yake. Tondũ ũguo nĩguo endire, not because he wanted the church, no nĩ tondũ nĩ endaga biũ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo edict of toleration. Atĩrĩ mũrata wakwa augaga kanitha aũnyitithanirie tigetha kanitha ũkũre, nĩ tondũ nĩ endaga agĩe na wĩthamaki mwega. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Roma yambĩrĩirie kunĩkanga. Atĩrĩ mũrata wakwa nĩkĩ gĩratũma rĩu mũthamaki wothe athi kanitha-inĩ, ona Kenya ona kũ mũndũ wenda gũthurwo arathiĩ kũ athi kanitha-inĩ, na reke ngwĩre ona gwĩ pastor nĩ itangĩra hoere na akĩhoya ndingĩhinga maitho, mathiaga kuo magaturia maru na pastor akĩngumbũrĩre. Ũngĩkona pastor ararũgama na igũrũ agĩ ũkĩhoya ũturĩtie maru arakwĩra igũrũ rĩaku, he is above you and he is between you and God. Nĩkĩo ndangĩnyihia, we nĩwe ũturagia maru, ndagũthaitha we ũranjigua ndũkanagerie gwĩka ũguo. The moment ũgũthiĩ wone pastor tarekwĩra mũturie maru inyuerĩ mũhoe, mweherere, he is already above you. Pastor ũcio retwa niĩ kana already pastor aya ndungata ya Ngai, am an evangelist, nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũturie maru nake aturie maru, inyuerĩ mũrĩrĩre Ngai, tondũ inyuerĩ mũrĩ ahoia muoyo, nĩ tondũ mũthĩnjĩri Ngai witũ nĩ ũmwe na nĩwe Jesu Kristo. Nĩ waigua mũthikĩrĩria wakwa, Ngai akũhe ũtheri ũcio. Gũtirĩ mũndũ wĩna authority ya gũgwĩtĩria, no one, only Jesus. No mũndũ ũngĩ wothe nĩ mwethi wa muoyo tawe. No ũngĩgĩthiĩ kũrĩa wonaga andũ mũndũ akĩinamĩrĩra akarathimwo, ũgathiĩ ũkaumbũrĩra mũndũ, nĩ wĩra waku ũcio, ndũkanauge ndwerirwo. Ihinda rĩrĩ tũkinyĩte nĩ rĩkinyĩte hau, even to the faith that I belong to. Ogarando nĩ makinyĩte kwaga kwĩhoera mathĩnagie pastors. Hoera pastor ũrĩra na wetarahoya wĩhoere, kana pastor gũcerera mũhoe inyuerĩ ũtongorie mahoya mũkĩhoe, maturia maru mũturie inyuerĩ, ti inyuĩ mũturie we atigwa rũgamĩte ekaga moko ũguo. No we ũhoro wa ma nĩ atĩrĩ Ngai mamwe akũrathima hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jesu akirie gũka, hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtigaire kuoneka tũtonete, maũndũ mothe nĩ tuonete, maũndũ mothe nĩ tũiguĩte, ũrĩa gũrerwo nĩ kũrerwo, watho wa Jumapili nĩ ũkũhĩtũka, kanitha nĩ ikũnyitana na thirikari, already mũcoro nĩ mũcore, watho nĩ ũhĩtũkĩtio wa kĩndũ gĩretwo religious liberty. I don't like to hear that word. Nĩkĩ religious liberty yarehirwo nĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Constantine, hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie gwĩka atĩa kũrehe, reke ngwĩre mũrata wa Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ĩno yarehirwo, rũri rũrũ nĩruo rwarehire religious liberty. Wĩyathi woka wa religious liberty rĩ, nĩkĩ yaheanirwo nĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Constantino? Nĩ wĩyathi kwagĩire kana kanitha nini rĩ? There is no other religious liberty better than what is already inscribed in our constitution in this country, whereby the government cannot enact a law directing the churches what to do, neither can for the same do the same. Ndĩagĩrĩire kwĩra president na mawatho ma bũrũri nĩ ma bũrũri. But while our church members, and God forbid, maradicaidire kwĩra president ũrĩa gwĩka, I am smelling danger,
tondu andu Ngai no persecution mekagwo tondu riu gugwikirwo watho tucanjwo na ndurega ora twikirwo na kandea nyauga ndu no gunyo gucanjwo kanire gutire na freedom of conscience nini the liberty of your liberty is gone iroka na ritwa ria religious liberty wamwe wa kurathime wamwe wa gwikewega wamwe wa guturia ndeke kuthakira rwimbo rumwe uthakira rwimbo rumwe tuhure rwimbo rumwe tuinire Ngai nigetha rutuherere rutuhe thayo na rutuhe ngoro cia gutuma tweterere Kristo ni aroka ndakwira na makristo ni aroka twendeka tutiende Kristo ni areka atia Kristo ni eguka na ndegutira ona hanini tukuina rwimbo rwa ngatura rwini rwa muoyo andu hega anigetha twarũigua ri tugwike atia ungitiga gweterera mwathani tuhoe twe nawe Amen. Marata wakwa leke tugatura mai-ini ma muoyo rũĩ-inĩ rũrĩa rũrauma gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, rũĩ rũrahenia ta thahabu na mbere ya iria rĩa gĩcicio. Marata wakwa nĩ ũgakorwo ho hihi ona ni nĩngenda ngakorwo ho twĩtĩkĩre Jesũ ihinda rĩrĩ rĩa mũico na tũmwĩtĩkĩre na tũmũtũrĩre. Ke tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ thank you nĩ ũndũ wa rĩrĩ gũtũhe history ya kanitha mahinda macio mũgwanja nĩ tondũ perfection yaku baba ĩrũgamaga he mũgwanja. Mahinda macio ũkoretwo na mũhingo ciothe ũkĩmamenyerera na araika amo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twaigua baba na nĩ twamenya atĩ nĩ gũcokanĩrĩra igetha ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe ĩremere Ngai. Icokanĩrĩire rungu rwa Kristo wa gũkũ thĩ. Wathani reke aku arĩa ũmeĩtĩire ũmatume kũigua mũgambo na nĩgetha more meherere mũcukani. Maigue mũgambo wa mũraika wa kana kũrĩ 18 methare maume Babylon. Baba rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ngumo yaku ĩroka tũteithie andĩka marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Othe waigua mwandĩke mũririkane ũthamaki-inĩ waku
amuthingu twinyihitie mbere yaku ritwe ni Kristo Jesu twahoya, amen. Thank you so much.